Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ hĩndĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na nĩngũkwĩrĩte atĩ nĩtũkorwo twĩna mũgeni. Mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra, nĩtũkũmenyana nake, tũmũmenye makĩria na tũmenye wĩini wake. Ona ningĩ akorwo ena karũgano kegiĩ mũtũrĩre no egũtũhe nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wake, na nĩ mũthenya wa kwĩyaria, kana nĩ mũthenya wa gũkorwo akĩaranĩria nawe mwiroreri wa Gikuyu TV. Tabarĩra nĩ ya gũkenga getwo Makũmbĩ Pilot, na mũgeni wakwa nake agetwo Eunice Wambui wa Mwangi, na nĩ egũgĩtũtarĩria makĩria ũndũ ũrĩa angĩenda tũmenye. Gũkũ nĩ Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, njĩtĩkĩria rĩu ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie. Eunice, kwĩrwo atĩa? Ona gũtirĩ ũru. Nĩ kwega sana. Ona gũkũ gũtirĩ ũru. Na mbere twĩna thayũ na gĩkeno kĩingĩ. Rĩu niĩ nyendaga kũgaĩra andũ gĩkeno. Ona noguo. Andũ arĩa maratwĩrora matakenete rĩ, tũkamagaĩra gĩkeno. Na gĩkeno kĩrĩa kĩega rĩ, gĩũkaga mũndũ amenya atĩ nĩ harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Na nĩ tondũ kũrĩ andũ maikaraga matukĩtie ithithi, nĩ tondũ ndoĩ rũciũ rwake rũhana atĩa, gũgake atĩa, koguo agakara etigĩrĩte mũno mũtũrĩre. No ona mũndũ tawe haha rĩ, na wamwĩra kũrĩa Ngai akũrutĩte rĩ, na harĩa agũkinyĩtie rĩ, akagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, akomĩrĩria atĩ rũciũ rwake rũgakorwo ho na rũgakorwo rwĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Rũkĩambia mageithie. Thank you. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gikuyu TV. Njĩtagwo Eunice Mwangi na nyina ndĩ mũhonoku. Nĩguo. Thank you mũno Eunice. Twambĩrĩrie harĩa umĩte kana kũrĩa umĩte, kũrĩa ciarĩirwo. Njiarĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Gatanga. Gatanga ĩ Murang'a County. Nĩguo. Itũra rĩa Gathaini. Rĩa aciari akwa late dad Mwalimu Stephen Mwangi Mbũrũ, na my mom Jane Mũrugi. Gaciarwo family-inĩ ya andũ anana, the fourth born. Gatanga nĩ kũrĩ wĩini mũingĩ mũno, na Gatanga kwa gwetwo rĩ, andũ nĩ moigaga kũu kwĩna aini aingĩ mũno maimĩte Gatanga. We hihi rĩ, wambĩrĩirie kũgucĩrĩrio nĩ wĩini wĩ mwana kana hihi nĩ gũkinya ũrakinyĩra handũ ũraigua no nyine? Kũina gwakwa ndainaga kuma tene, kuma Sunday school. Ngakorwo nĩ ndainithia Sunday school, ngĩũka brigade, youth. Yani ngĩkora maũndũ-inĩ mothe na cukuru no niĩ ndatongoragia kinya macindano kuma the class 1 kũinithia ici singing game. Mwarimũ no niĩ acagũraga. Koguo rĩta nĩ ndacokire kũmenya nĩ ũndũ ũcio tondũ thĩinĩ wa kĩrathi mwarimũ no Eunice onaga. Nĩyo gainithia ciana, nĩyo gatwĩkithia ona. Parade nĩyo kainithia ũguo. Na twana tũtũ nini rĩ, nĩ twakaga ũmĩrĩru kana kaigua thoni nĩ karaconoka hĩndĩ ĩrĩa hihi mwarimũ akorwo togu aku aiga Eunice ũka ũtũinithie parade ng'ima thukuru ng'ima kwĩroreire. Hihi we wagĩire na ũmĩrĩru wĩ ta mĩaka ĩigana? Baba itũ nĩ tondũ wa gũkorwo mwarimũ rĩ, nĩ atũbundithĩtie tũmaũndũ tũingĩ na maũndũ maingĩ mũciĩ, ona mũgacokanĩra hau mwĩ family agakwĩra rũgama ũtũhoithie, rũgama ũtũinĩre rwĩmbo, nĩyo ũrathoma Bible. So ndarĩ na courage ona kanitha-inĩ rĩu na ndaingĩra Sunday school ndiarĩ na thĩna. Nĩ ndathiaga ngaiga na nĩ mũno ndaigaga thimũ 10 kuma ndĩ natharĩ. Koguo no uge mũciari waku nĩ apurĩire part nene mũno gũkorwo ũguo ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ apurĩire part ĩyo. Thaa ici ndirĩ ũndũ ndĩtigagĩra, ndirĩ mũndũ itangĩaria nake, ndirĩ ũndũ itangĩka. Tondũ nĩ wathondekirwo wĩ harĩa wĩ mũnini. Kuma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Na no nyende tũkorwo tũkĩarĩria aciari. He aciari maratwĩrorera, na mũciari ũcio ena kana kanini kana ena twana na nĩ arona twĩna kĩheo, no aciari aingĩ rĩ nĩ makomagĩrĩria kĩheo gĩa ciana ciao na makamonia ĩhĩ ndũkwamba gwĩka maũndũ mau, ũkwamba gũthoma, na warĩkia gũthoma rĩ nĩ ũgathiĩ na mbere na kĩheo gĩaku. No thutha mũtheri rĩ agakora atĩrĩrĩ kĩheo kĩrĩa nĩ kĩariganĩire. Hihi aciari acio ũngĩmera atĩa? Aingĩra mũciari ũndũ ũrĩa arona mwana agĩka na nĩ mwega, ti ũndũ wa gũgĩthũkia mwana kana kĩrĩ. Amwe encourage na mwana okorwo nĩ ta kũina tiga kũtinda ũkĩmwĩra kiria kanua atĩ nĩ ũranegana na kĩ, mũhe chance iyo nĩgetha mwana ũcio akũre ona ena ũmĩrĩru. Reke kĩheo gĩtige gũkomererio. Nĩguo. Tũcoke handũ hangĩ nĩ tondũ rĩu harĩa uma moko-inĩ ma mũciari ona ũgĩthoma ũgĩkũraga, mũciari no arathiĩ na mbere agĩkuonagia ũrĩa ũbatiĩ kweheria guoya mũtũrĩre-inĩ. No nĩ wakinya handũ kana he handũ mũndũ akinyaga warĩkia mathomo ũkona rĩu nĩ batiĩ kwehera moko-inĩ ma mũciari, kana mũciari agakwĩra Eunice ũmenye rĩu nĩ ũbatiĩ gũthiĩ gwetha wĩra. Tũrenda tũigue atĩrĩrĩ, ũtanatuĩka mũini kana ũtanambĩrĩria rĩu kũina gũthiĩ studio na kũrekondi rĩ, wambĩrĩria gwĩka atĩa?
ni kuina gwitu ri kwanjiria kuina gwitu twina ndiaranairwo na sisters ithano no kati ya ithatu ni tuinaga turiahe talent iyo ya kuina so iria twendire muciari twina kiheo kiu ri gia gutunga nyimbo ri ndangiahotire guturugamirira o mundu so aturugamirire tugika collab turi atatu twitaga Triple Breasted Sisters na by then ndari form 3 koguo ndanjiriirie kuina hindi ndinaina ati ndarikia mathomo ndanjiriirie kuina ndio cukuru no aciangi ni mariketi makiri college tukiina rwimbo rwetagwo Jehova Shalom na tukihiti muno gwitu gicagi na isigerera iria isikiturigiceithie niguo tuinaga riu kenguinere hanini ningwanirira tuge uria Ngai ekite muturire-ini wakwa ekite manene nimenyete Jehova ri watha nyingi niwe irahiro riakwa mahinda mothe Jehova Shalom kihumo gia thayu ndumba ya ihiga ndeithia gugweterera niwe wari na ndungata iria cia tene ukimahe utorania Jehova nisi na mukaina wega muno no nginya mungiamenyekire no nginya mungiahitire kwanyu itura na hindi yo wari form 3 ndari form 3 na aciangi waiga mari college na tondu nwaruta rwimbo rwa mbere form 3 ri warikia mathomo ri uguo kawaingirite uini-ini direct kana riu ningi ni ukwamba kuga ati ningutithia hanini kamwiria njokereire uini ndiatithirie tondu toina tu waitire nigu ndacokire rwimbo ni rwagurwo wega uguo ona ni ruhotete gu save kindu ndakinya form 4 ndeka form 4 noguo ndarekodie rwimbo rwakwa ndike rwetagwo guciriria thamaki-ini waku gukenagia nona riu mundu arikia cukuru ukamuturire-ini ungi riu ni guthaitha Ngai ngwenda tu guguciriria gwaku tondu waimana guku nja gukire na maundu maingi niguo so ndamuhoire ngwenda uguciririe gwaku kwina ikeno nyingi na njega nikuo ngwenda koguo riu ukiruta wi wika ndike riu kuma hau twanjiri kuina riu mundu eike no riu ni tucokete ningi tukakoraborita ni kwenda tuikirie na ndenda tuikirie na rwimbo ruretwo thina no utatarĩria hanini niki giatuma wine thina ni thina uriku wokire nginya ugicungiriria ukorwo kina rwimbo rwa thina uhoro wa gukorwo na taranda ri kiheo nakio ni kiri thu nyingi muno niguo haha tukire tukaina Jehova Shalom ni kihumo gia thayu ri nake ngoma ni hindi amenyire uguo moiga kihumo kiu gia thayu ucio ni murora no naguo niguo na kuma hindi yo after ta mwaka mwe twa hiti na twa station imwe rwimbo ni rwahura ngitwo na to mundu agagathuka na ahukia cioneki cia nduri ni kuri mundu mwe wokire akiuga iyo station ni mwathie lakini hamtawai enda ingine no ithuĩ tondũ tũtiakuũkĩirwo na maũndũ marĩa mũndũ nĩ ũreganaga na maũndũ marĩa mũndũ aiga atũira cio nĩ wiru enaguo no tũtieciragia atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ mũndũ angĩkana na kũu igũrũ rĩa wiru ũcio igua nĩ tondũ wa talent ĩyo yaku ena maũndũ mangĩ angĩka koguo nĩ tũraikarire ihinda inene mũno tũtekũmenya atĩrĩrĩ tũrĩire in fact na uguo igire studio tutikaingire ngi ni uira muiganu ati this year ni hindi ndiraingira studio ni tondu magongona maria mahanditwo ni mathirite koguo aigite tondu ni wega muthikiririo na amenye ati ciugo icio werwo ndungihota ciugagere o hau ugaciregera o hau no hote niguo tiga kuga cio ni wiru no ka relax ni wega mundu amenye kwihoera na kureganaga na maundu ta mau reke tuhutirie rwimbo rwitwo thina tuikirie naruo ikoretwo rĩ thabarĩ ndaya kwambata gũikũrũka tũgĩetha ũhurũko na thayũ haha tũrĩ tio tũrarĩira na ningĩ arĩa tũgakorwo rũciũ Ngai wĩ Ebeneza. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini na tugagikena muno tugacokia ngatho ni tondu oguo arathi na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno ya gũkenga tukuheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na tugatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na nĩ njũĩ nginya hau tũkinyĩte nĩ ũgĩte na kĩrĩgĩrĩro na nĩ ũgĩte na mwĩhoko ati ona thutha wa Eunice kwirwo ati matigathiĩ studio ĩngĩ nĩ mokĩte gũkũ gwa Gĩkũyũ TV kana nĩ okĩte gũkũ gwa Gĩkũyũ TV kuonania ati ciugo ciothe cianario njũru igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ũngĩkaregana nacio tamaka mũtũrĩre waku no ũkagĩrĩra na tondũ haha nĩ gũthiĩ na mbere agĩtũheaga rũgano rwake rwĩgiĩ wĩini mũndũ gũtwo Eunice nĩ twaigua ciugo icio na nĩ ciugo cia hinya mũno icio watwĩra
na andu no wega kwaria haha mitambo-ini uguo tondu kuri andu moyaga undu ucio na itheru na ni tondu ni njigua nginya cioneki cia andu ithikagwo nginya nyimbo cia andu cithia igathikwo kundu tiri-ini agatuika ati ucio ndakaina ringi na ukaigua mundu ainite wega album imwe no ya keri ndararuta mukarigwo niki na ni magongona marutagwo na no wega gukimenya na guikara wiguite na ni thengi ni tondu we wikionereria kiega ki ati undu waritio muru iguru riaku no uregane naguo no cenjie na utuitwa ria guthie na mbere tatwire atiriri urugano rwaku rwa wini ruhana atia ni watuinira rwimbo rwitagwo thina ni ruo rwari rwa mbere kana ni guturite waina thukuru guciriria waina guciriria aya waina guciriria niguo wacoka waina thina ndaina guciriria ndaikara ndoka riu thina ndamina 2011 riu thutha wa gathabari riu kau ngiona riu haria twakinyania na mathina na morito ma muturire riu ngikeri guciria ni ati ungingika ni ma thina-ini uyu ngumiriria mundu ungi atia na niguo ndagire na rwimbo ru rwa thina wo muthi nigetha ona ngoro yakwa yuritwo ni hinya nyumiririe mundu ungi niguo rwimbo rwa guciriria ndainaga Jehova giokia thiini wa muturire wakwa ni tondu niwe munyamaruri atikaini ndire wa gukaira ndiwero wa mathina Melikisedeki mwihoko wa ngoro yakwa guciriria thamaki-ini waku ngukenagie guciriria we Ngai utate na gatene na tene good guciriria wacoka waina rwimbo rwa thina hihi ni 2011 wikare ihinda rigana atia urute rwimbo rungi kana wakiugire ukwamba kuinira andu o ru nyimbo icio ndakoretwo ngina hindi iyo ri ndina cia maruo mau riu twahetukagire sa family uguo ciakoragwo hatia na rwimbo ati rwogoci rwakoragwo rwa kumiriria andu chance yani thina-ini ucio ragerera ri ukatiga ukomiriri mundu ungi ati onake ni ugoka uhitukite haha ani gutiri undu mundu onaga mwega riu ona wakinyaga handu kona ndungatagira Ngai ndiragerera uu niki kuma onini wakwa ndatwarirwo kanitha-ini ndire ndaima nja ya kanitha morito ta maya ndiramona niki yani riu thutha wa maundu maria ndiracokire kuona kana kuhigirira tondu mundu akigimara ni uragikorwo na kiroho maundu mangi ukamenya ngikora riu mundu tocio waigite uguo ri he magongona hihi arutire rwimbo rũrũ tũina Jehova Shalom nĩ twetĩkĩrĩkire gwitũ Gatanga biũ na andũ othe maigaga ciana cia mwarimu iraina wega o mũndũ nĩ arenda kaseti hĩndĩ ĩyo twakĩendagia kaseti nacio thũ citũ nĩ hĩndĩ ciarahũkire wega biũ so rĩu nyĩmbo iria twacokire kũina thutha ũcio no cia ũritũ ũraina rwĩmbo wĩna ũritũ wa ngoro nĩ ũraigua ona ũkĩgocithagia Mwathani ngoro yaku no nditũ tondũ ũrarigwo ni na ndĩ wa Ngai maya nĩ makĩ ndĩragerera tũkagĩa na gwĩtĩkĩrĩka ona twathi kũndũ twaina kuguo nake ngoma tondu ari thutha itu atwaranite na ithuĩ atengeranirie na gwĩtĩkĩrĩka gwitũ gwĩtĩkĩrĩka na kũgũkĩamba ũkĩehera no njugaga Ngai nĩ mwega tondũ twathiaga o kĩũndũ-inĩ twagerera rĩ tũkamenya haha hena ũndũ fulani tondu ingĩ na twathiaga kũndũ ũkaina ũgwĩtĩtwo ũhiki-inĩ for example ndetĩtwo ũhiki warĩ haha Kasarani nĩ mũndũ wĩtagwo YQ kũrĩa Komarok nĩ ithuĩ andĩkĩte nĩ ithuĩ tũrĩina reception MC ari wa Ndaro na ndamugweta tondu horo cio twacemanirie tukiaria na tugikenanira hamwe nake niguo no riria twakinyirio hiki-ini ucio tukikimura ni ithuĩ acio reta Blessed Sister no nĩ tondu nĩ twekiritwo gĩtama nĩ ngoma ri wa Ndaro ndetĩkĩrire tuine na gwĩkĩrwo gĩtama nĩ ngoma kĩu gĩkĩragwo nĩ kĩũru tondu mũndũ akuonaga wĩ kĩndũ kĩngĩ so twathi haria twetereire no ari tweta ri wa Ndaro twamura Ngai twĩ haha nĩ tũraina agatwĩra akawe microphone kwĩna andũ angĩ mangĩenda kũina gũkũ rĩu tũkauria tũranagina nĩkĩ kĩratũma twĩhana nĩ ithuĩ andĩke areterera kinya atumia kũrĩa ũguo rĩu tũkĩinũka nĩ twainũkire ngoro citũ iritũhĩte koguo tũtiainire no nĩ arona nĩ ithuĩ na nĩ atwĩra ikarai hau nĩ mũrĩina na mũkumĩte Gatanga tũimĩte o Gatanga tũkĩinũka twĩna ũritũ ũcio ngĩigua kwanja ndaritũha nĩ wa Ndaro ngoro ngĩrigwo Ngai wa Ndaro na mũkũrinũ nĩkĩ atwĩka ũguo rĩu twĩkũ kĩharo-inĩ rĩ Ngai nĩ watũheaga kĩũndũ gĩgũka ũhoro ũcio kaima ngoro-inĩ rĩu ngĩthi ngĩinagĩra my sister ndamainire karwĩmbo ka ndaci karĩ ketagwo etagwo hoa Sam Kĩnuthia ngĩmera nĩ nguga mbumamia njigwe Gatanga na njũria nĩkĩ ngwĩra nĩ wa Ndaro gũtuma chance so tũgĩtheka twĩ kũu kĩharo ũhoro ũcio ũgĩthira ngĩinũka
ndituhete ngoro na ngĩigua kaita kenda kuona Wandaro no thutha wa gũikaranga hanini ri ngĩmenya Wandaro tiwe warĩ thĩna niĩ nĩ ndarĩ thĩna tondũ ndĩmwĩkĩre gĩtama nĩ ngoma so Wandaro tiwe warĩ wendi wake tuage kũina nĩ tondũ maũndũ maitũ marĩ mahinge nĩ arĩa mahukagia cioneki cia andũ wathiĩ handũ ndũretĩkĩrĩka nĩguo nona so nĩguo twaranie na sisters cio ciakwa nĩ tũkwĩra Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa tũrarĩ nakuo atũcokerie nĩguo tondũ ti kawaida gũthiĩ handũ nĩwe mwandĩke kũina no MC gwa ndũbatiĩ so hĩndĩ nĩguo twerire Ngai tũkĩina he gwĩtĩkĩrĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ wakwa ũtungata-inĩ he gwĩtĩkĩrĩka ona mũciĩ-inĩ wakwa ndahoya gwĩtĩkĩrĩka na tũkĩina ũguo na tũgĩtĩkia ũguo na maũndũ makĩanjia gũcenjia nĩ tondũ wa gwĩtĩkia twetia Ngai favor yake thank you nĩ ndakena ona nĩ tondũ ũguo igana Wandaro ũgeithĩke harĩa ũrĩ na twacemanirie nake twacemanirie na mũkĩaria tĩndĩ twathiaga na gũkũ Gaica Njirũ ngĩmwĩra Wandaro hĩndĩ ndainũkĩte ndakarĩte nĩwe no ndacokire kũmenya tiwe warĩ thĩna nĩ niĩ rĩu ndamũragia Wandaro wonaga tũhana tũmanĩke nĩkĩo warĩgire gũtũhe chance kana nĩkĩ tũgĩtheka mũno no horo ũcio gĩthira na ngĩkĩmũra nĩ wega mũndũ ona akĩhoyagĩre kĩoneki yani talent ĩrĩa nayo nĩguo tondũ iheo nacio nĩ irĩ thũ nyingĩ mũno o tũkĩte rĩ hena rwĩmbo rũretwo nja-inĩ ciaku rĩu naruo kũruta rĩ nja-inĩ ciaku ndĩrainire last year kũu no tuge nĩruo rwĩmbo rũrĩkĩrĩire na rĩu ndaikara mathĩna-inĩ mau na thĩna ũcio ngĩigua ndikenda kũina rwĩmbo rũngĩ rĩu ndĩratũire nyinaga rĩu nĩruo ndĩromagĩrĩria andũ o njetereire ihinda rĩa Ngai anjenjerie ihinda ndĩmũinĩre rwĩmbo rwa ũgũci rĩu ũraina nja-inĩ ciaku no ngũinĩre rwĩmbo tondũ thutha wa gũkirana tũgethugunda maũndũ marĩa mothe tũgereire thĩinĩ wa mĩaka mĩingĩ rĩ ngĩthiĩ ndathire kwĩ pastor ũmwe ngĩmwĩra kĩrĩa tũragerera nĩ gĩkĩ na gĩkĩ nĩ ona nĩtwathiaga handũ no kendia CD mwe nyingĩ mũno no ũgĩkinya mũciĩ rĩngĩ nĩ ũrwarire watũmĩra mbeca iria ciothe warora hau ũkaga mwathani rĩngĩ nĩ ũthire kũndũ wĩra ũkĩra rũciũ ndũkanaroke wĩna kĩo mũno kĩo handũ ĩtĩkĩrio thiage na mbere ũrero ndũkaroke rĩu rĩrĩa twakinyire hau hakwĩrwo wabutĩrwo kĩo rĩ tũkĩona hau nĩ ngoma hau ti Ngai ndũgĩbutwo nĩ kĩo my sister one we hende mwe newe wahũrĩire thimũ rũcinĩ rũmwe akĩnjĩra ni ngoro inamĩte themwe na kuota ndikariganĩrwo na ngĩrĩra mũno ndarĩrĩire Ngai mũno akĩnjĩra nima nĩ ndabutwo wĩra nĩkĩ niĩ ndaroka wĩra na ndakora njigĩirwo mbeca ciakwa hau rũciũ ndikanaroke na gĩkĩrwo wĩra nĩ wagĩthira ũguo so rĩu nĩ ndanjirie gũkĩhoya Ngai na ngĩkĩmwĩra maũndũ ma mothe ũratũgereria nĩ njũĩ harĩa handũ gatumĩrĩria nĩguo nja-inĩ ciaku nĩruo ndĩrenda tũhutĩrie tũikĩrie naruo rĩu nja-inĩ rũraina Mũrungu mũndeithia mũhatũri Ngai ũrĩa ũtarĩ anogio nĩ niĩ mũikario hakuhĩ ndatiganĩrio ngũtũra njugaga wanandeithũra nja-inĩ ciaku ngũkũinĩra rwĩmbo we wanjohereire ndigabacanio ithima ciakwa cianiara maĩ nĩ wanduthũrĩire gĩthima Ngai guoko gwaku no kwanyitĩrĩire rĩrĩa ratamonaga mũico wakwa maretagĩrĩra mũthiro wakwa ndĩreterera Ngai wonokio ũyũ nja-inĩ ciaku ngũkũinĩra rwĩmbo we wanjohereire ndigabacanio ithima ciakwa cianiara maĩ nĩ wanduthũrĩire gĩthima Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nawe ũrathiĩ na mbere gũtwĩrorera. Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere agĩkũrathimaga. Niĩ ndĩ mũkenu nĩ tondũ wa mũgeni ũrĩa ndĩ nake na wĩini wake nĩ mwega no kaigua atĩ nĩ ma nĩ kĩheo na nĩkĩo ngoma arũaga nakĩo nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ wa kuona tondũ nĩ kwĩraga kaingĩ ngakwĩra atĩ ngoma ndarũaga na kĩrĩa wĩna kĩo thaa ici arũaga na kĩrĩa ũgatuĩka, koguo arũaga na kĩoneki na koguo ngoma nĩ amenyaga atĩrĩrĩ Eunice ona to kũina ũhiki-inĩ tu nĩ akaina kũndũ kũingĩ kũnene ona no korwo nĩ akaina igongona-inĩ rĩa bũrũri, koguo ngoma endaga kũrũa nĩgetha ndakanakinye hau, koguo nake ndakuire ngoro na agĩkĩrutĩra wĩini wake igongona. Mũndũ gwĩtwo Eunice korwo mathaa na mahinda meho nĩ njũĩ no twĩre maũndũ maingĩ mũno no rĩu no nginya tũgĩthiĩ na mawatho na mĩtaratara, koguo no nyende nĩ tondũ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina nĩ njũĩ kũrĩ andũ
makunyitete guoko kana kuri andu hihi ungenda gucokeria ngatho na aria mendete wini waku kuma aria mendire wini mwaina muria mena your sisters na magi kienda wini wanyu kuria gicagi na uria thiete ukiongerera macambiki na ninge kutukira mitambo ino ya Gikuyu TV no wongerera andu aingi thiini wa bururi uyu na nja ya bururi othe no nyende gukorwo ukimacokeria ngatho na kumera o kaundu. Thank you. Mbere no nyende gucokeria aciari akwa ngatho muno hamwe na family itu aria matari maturekia rikana ri na matuire matumagiriria mwirumiririe no mugakinyanira mutikana noge kuina no de macokeria ngatho manjiririe ni mami maitu munjiari my dad ni ahurukagire ahuruke ohoro de macokeria ngatho hamwe na andu aitura ritu undu ungi ngenda kuga ni ati wi mbeo ya Ngai ndumaga ona ngigerera kundu kuhana atia ona ngigera muyoro-ini wa mai kaida rekaga urindani koguo kuma nike toki magicagi ndokire Thika town thoma kanitha wa Thika cathedral AIPCA ndoka majoire ta mwana wao na ni mahete support hamwe na triple sister na ni tondu na Ngai atoire thiini wao matiri manoganeni matiri manoga ati umuthe ndirenda mundeithie gwikona ona ni koraga na nio makubangire nigatuika mugeni nigekona ni tondu Ngai atoire thiini wao ona nyende kumacokeria ngatho ni support ira matoire mahete ati ono ngi karota-ini ta rwimbo ni makuragia niki wagite na kure kanitha-ini njuikaine guciriria nundu wa rwimbo ruria ndainite rwa mbere koguo guria ngioka gurie yune wa boine wa mwaga uria yune guciriria riu ndimacokerie ngatho kanitha yothe arata akwa othe aria manaruga manani ni hari na muthuri murata watu twandie studio hindi ya mbere etagwo John Waithaka Maguta niwe watu twandie studio na ehokeirwo ithui turi anini ni baba witu na tutionire uru turi moko-ini make na kinya thaa ici no guteithio munene hari ithui kuma hau ningihikite ni gucokeria muthuri wakwa Patrick Mwangi Kirigwe ngatho ni tondu wa support iria onake akoretwo akihe tondu na agivire ndigugioka guku no ingigiteithia njire ndiri na fendi gukuhe kana ki ndimucokerie ngatho na ni turathimetwo na twana twiri ndina mama Jasmine kana mama Jane gacokeria Ngai ngatho ni undu woguo ona ciari akwa kuria hikite ni manjitikirie kuhika kuu ndi muini na no metikirire hi mana igwa ngumo njuru ya muini no manyitiriire uguo ni mahete support ndimacokerie ngatho Mr and Mrs Kirigwe kana ithe na ina Jerime hari icisi magaithike muno ni ndimendete amwe na my sister iniro wikuria Britain akoretwo ari uteithio wakwa munene muno Ngai amurathime muno ari othe manaruga manani hamwe na sisters cia koria tuciaranirwo ni gukorwo mari uteithio hari ni Ngai amarathime murata waku hakuhi kana arata ni aingi no ngeithie muiritu gwitu kana mutumia mama George no ngeithie family ya goko akina mama Rayo mama Ian agito handu nio manjuragia ugekira ki ne jokerie mama Neri ngatho ni tondu na nguo teno ni uraigura gathi wa Gikuyu ukagira nguo ya gugekira ugo ndimucokerie ngatho na Ngai rathime wira wake amarathime na mambararie thengi muno ni ndakena muno ni tondu wa gutucerera na ndiro kabatara guka guku ringi no thimu kahurira na ni nyendete mundu wina wira na makiria mundu raina wega roguo ri ndakirira ha mitambo-ini ati ni raina wega na ni kaini andeithitie na tondu ndaririkana ni ngukwirira o ha mitambo-ini mweri 24 wa November ni ngakorwo ngikungwira miaka yakwa 20 ya gukorwo ngiina so ni ngakorwo haria Bruce Springs Arena ni kwa ngakorwo ngikungwira miaka 10 ya wini cokagiria Ngai ngatho nikakena muno waja taruja-ini ri ni rwanjoya ngoko kukunyitegera mundu ndagafashana ndakena muno mundu wenda gukwariria tondu ni twi ni andu ingi muno mangienda kamarathime ko kanitha-ini no magwite nginya nja ya bururi koguo no nyende ututeithie na namba yaku. Namba yakwa ni 0710 316 384 0710 316 384 nyimbo ciakwa ngĩcia no ucione YouTube kundu guothe ingira Eunice Wambui wa Mwangi nĩguo ciona. Thengi muno niĩ ndakena muno na ngwire wi wa kirathimo na
tuhinge na thina kana tuhinge na njaini no tuine njaini ciaku tondu thaa ici ndiraina nyimbo cio goci gikeno kiria itari nakio Ngai ni anjokeirie. Good. Oro tukuinite niruo tugucokera nigetha ngikwohore ucoke mawira-ini maku. Mwiroreri nitwakena na twacokia ngatho ni tondu uguo wathi na mbere gitwiroragera ni ndithiete handu ni tondu rina gicunji gia gatatu na no nguka o ringi no tukihumuka ni tukwenda nigetha turekererie mundu gwitwa Eunice ni tukwenda o rwimbo egutuineire njaini atucokerere ringi ni tondu ni rwimbo rwa kirathimo na muinire no muinire murathime. Thank you muno Eunice wacoka kwanyu tugeithanirie muno kumageithia muno na ungikiona mundu uroria njira ya Gikuyu TV toke munyite guoka muno biu na ndimukinyi urehe guku. Thank you tuhinge na rwimbo ru rwitagwo njaini. Mũrungu mũndeithia mũhatũri Ngai ũrĩa ũtarĩ anogio nĩ niĩ mũikario hakuhĩ ndatiganĩrio ngũtũra njugaga wanandeithũra njainĩ ciaku ngũkũinĩra rwĩmbo we wanjoereire ndigabacanio ithima ciakwa cianiara maĩ nĩ wanduthũrĩire gĩthima Ngai wanjomorire irima rĩa gĩkuũ ũkiuga ndigũkua nĩ ngũtũra muoyo nĩ ũndũ ũcio no ngwĩrire nĩ wega waku nĩguo gĩtũmi. Gikuyu TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.